thikå mĩrongo ĩtano na ithatũ mbere ya gĩthurano kĩnene kamĩtĩ ya gĩthurano bũrũri-inĩ IEBC no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩrwo nĩ ngucanio igũrũ rĩa kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya gũcabithia maratathi ma gũikia kura. Igeria-inĩ rĩa kũhorohia ngucanio ĩno, kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrendekithĩtie gũtũma ũrũgamĩrĩri wa ahũranĩri a gĩturwa gĩa president bũrũri-inĩ wa Dubai magatuĩke aira ũcabithia-inĩ wa maratathi maya. Gĩikaro kĩrĩa IEBC ĩgwĩtĩte na ahũranĩri a gĩturwa gĩa president nĩ kĩharaganire thutha wa kwaga ũiguano igũrũ rĩa ũhoro ũyũ, gũkũ Jubilee ĩgĩthitangĩra mwahũ wa NASA kũhahithia kamĩtĩ ya IEBC. We will not be taking the offer by IEBC to go with and do any inspection in Dubai. We cannot have a situation that every time NASA makes outrageous false claims without any substantiation, then the IEBC catches a cold, and we shall not be participating any further in any meeting regarding the printing of those ballot papers until IEBC satisfactorily deals with the allegations that were made. Tuju athiĩte na mbere kuga ciaigana nĩ ciaigana na atĩ NASA mende kana matiende, no nginya gĩthurano gĩgathiĩ na mbere tariki 8 mweri wa kanana. I think it's about time that we call the bluff. If they want to boycott the elections, let them boycott. Kenya will still continue. Babu, hii kampuni ya Algurai tayari kuna watu wengi wamesema haifai ipate hiyo tenda. Labda warudi kwenye ile orodha ya wale ambao walikuwa ma shortlist, wale 13 ama wengine. Goku kamite ya IEBC egetikira nere meto kuiguithania miaho yothe ya kiuteti iguru ya ushafidhia wa maratathi ma kura, nere ile ya Kenya werutiri wao hare gukinyaniria githurano na njira igwete. We, the Third Way Alliance Kenya, put IEBC chairman, commissioners and senior management on notice that they are responsible for any consequence that may result. The commission wishes to assure the country of its commitment to have ballot papers delivered on time. Mwaho wa NASA ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria kandarathi ĩno ya Algurai ĩteanĩrio, ũkiuga thirikari ya Jubilee nĩ yarĩ na itemi harĩ yo kũheo wĩra ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.